nĩguo atumia icagi-inĩ cia Kambwe na Karurumo mwena wa Ithengũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matinda methaĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya hwaĩ wa ira, kũrĩa mwanake ũmwe aratharĩkĩire kamwana ka mĩaka 12 na gũcoka gũtharĩkĩra arũme angĩ 3 na banga. Edward Maina nĩ ũmwe wa arĩa matigĩtwo na nguraro cia tharĩkĩra ya Samuel Mũrĩithi, na arauga igeria rĩake rĩa kwĩhonokia rĩmũtigĩte atekũhota kũruta wĩra thutha wa gũtemwo guoko na kũgũrũ. Mũndũ ũcio twahĩtanaga nake gũkũ nĩ neighbor, ndacemania nake akĩhũra mwana wa gũkũ, tũgĩthiĩ gũteithũra niĩ twacemania nake na gũkũ akĩũra okĩte ihenya, ndĩragwa arakorwo nĩ akinya ngĩthiĩ gũkĩra, na aranyitĩte banga na rĩarĩ na mũtĩ, arangũtha na banga ndĩraũnyita ndĩraũkomera, arangũtha na mũtĩ naguo ndĩngĩthiĩ kũũnyita ndĩrokĩrĩria banga, aroya rũhiũ agĩthiĩ kũndema kĩongo, nĩrĩo ndĩregitire na guoko aratema guoko. Rũhiũ rũrahĩtire ndĩragitirwo nĩ mũthee tondũ ndakĩgwa ũrĩa tũrarĩ ihenya-inĩ mararĩ mbere yakwa, rĩrĩa maronire nĩ ndakĩgwa maracoka thutha, rĩu rũhiũ rũrarohete araringire mũthee wakwa kĩande haha aramũtihia. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kambwe netamanĩte na rĩngĩ rĩa Karurumo, na rĩu ndagĩka ya mũico rĩrĩa arathire no kũra arorire, na ndagĩka ĩno tũtiramenya kũrĩa arĩ, na kwa ihinda rĩrĩ twĩna guoya tondũ na ona hahu tondũ tũtiramenya kũrĩa arĩ na hwaĩ-inĩ kũrĩa ariumĩrĩra. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a matũra maya na hahu kuona ciana ciatindaire hingĩre mĩciĩ thutha wa mwanake ũcio kũrĩra ithaka-inĩ, na ona thengia wa borithi gũkorwo magĩtabania mĩriũngo mũthenya mũgima ndarĩ araikio ngono. Ũguo nĩkĩo tũrahoya thirikari itũ ĩthiĩ na mbere na yumĩre ona tũmĩone ĩgĩtwethithia mwanake ũyũ, nĩ tondũ twĩna kĩmako ona tũtikĩe tũrĩ komako tondũ tũrĩ gĩkoma twaigua nĩoneka. Rĩu nginya ciana citũ tũcigĩire nyũmba, ona ngwĩciria ngiumĩre twarĩ gũtirĩ mwana ũngĩona. Na nĩ tũrakĩũria thirikari ĩbuate Mũrĩithi, tondũ angĩkorwo Mũrĩithi arĩ nja tũtirĩ na thayũ, tondũ nĩ aracokire aragera ngero nyingĩ mũno, ona twĩ thibitarĩ no kũrarehirwo andũ angĩ atemete na angĩ matanagĩkinya. Ũguo no tũrie thirikari ĩtũnyitĩre Mũrĩithi tũgĩe na thayũ gũkũ Ithengũri. OCPD wa Nyĩrĩ ya gatagatĩ Wilfred Mogere ũrĩa wĩkĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ arauga ũthuthuria bara nginyo ni wambĩkĩtwo gwethana na Mũrĩithi. Hadi saizi hajaweza kuonekana, atui kama alitoka baadaye na kuweza kupotea kuingia sehemu zingine. Bado polisi wanafuatilia ili waweze kupatikana, aweze kuchukuliwa hatua. Aikari aya arĩa maraiyũirwo nĩ matũkũya marekinyirie kwa mwĩkũĩrwo mũciĩ na gũcina nyũmba yake na indo ciake ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ithengũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.